Gĩcinga gĩa kũhũrana na wendia na ũgũri wa ndawa cia kulevya Isiolo gĩthiĩte na mbere na kuhĩrĩrio bara rĩa igĩrĩrwo nĩ atongoria na honge cia ũgitĩri mwena ũcio. Kile tuko hapa uongozi mzima wa Isiolo tumekuja pamoja ili kuhakikisha kwamba maslahi ya watu wa Isiolo iko juu. Tumeangalia dawa ya kulevya ni aina mbili, kuna zile zinaendelea tangu zamani ndani ya Isiolo, bangi, kete na mambo kama haya. Lakini sasa kuna biashara kubwa ya madawa ambayo inatoka pande ya Ethiopia kupitia Marsabit, kupitia Isiolo, sehemu za Merti, kupitia Gotu na mpaka Meru na kuelekea kule. Gĩikaro-inĩ kĩ hamwe na atongoria a kaunti no hamwe na aũgitĩri a matũra Isiolo, ũiguanĩro wa kũrutia mbara ĩno na hamwe nĩ wĩkĩrĩirwo na kũhũrwo njeki nĩ mbũtũ ya kũhũrana na ndawa cia kulevya, itoyo na ũici wa andũ ĩrĩa ĩrĩgĩte gũtũmwo gĩcigo-inĩ gĩkĩ kiumia gĩthiru. Tumesema sasa tutakuwa na common approach ya kupigana na haya mambo, tukiwa na viongozi wetu wa kitaifa, viongozi wa county, sisi watu wa national government, wale ambao ni watu wa kuchaguliwa ma elected leaders, lakini tutataka tuende mpaka mashinani pia tuhusishe hata mwananchi wa kawaida, kwa sababu anayeharibika zaidi ni yule kijana ambaye yako pale mashinani. Thikũ nini hetũku maabitha erĩ ya GSU nĩ merĩgĩte kũnyitwo na bangi ya mũigana wa ciringi milioni 15. Bangi ĩrĩa ĩrĩkanĩte kũrutwo bũrũri-inĩ wa Ethiopia kũhũthĩra ngari ya borithi mũthemba wa Land Cruiser. Tumesema haya mambo yote mawili, iwe ni ya ndani ya Isiolo ama iwe ni biashara kubwa sasa imekuwa na drug barons na wale ambao wanaeneza hiyo biashara, lazima tusimame imara na tuipunguze na tuikate. Kwa hivyo hivi ni vita vya kila mtu, tunataka tushirikiane sote tuhakikishe kwamba Isiolo is free of these drugs. Ciumia igĩrĩ hetũku andũ angĩ erĩ nĩ manyitĩirwo itũũra-inĩ rĩa Makũyũ mwena wa Mũrang'a makĩnyagia bangi ĩrĩa ĩrĩkanĩte kũrutwo mwena wa Isiolo ĩroretio Nairobi thutha wa gũkorwo makĩrũmanĩrĩrwo nao kwa hakuhĩ nĩ maabitha a borithi. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Mũnene.